Ukirorera mutito uyu kuma iguru uri na uthaka wa mwanya. No njũĩ iria ire thĩinĩ wa mutito uyu cirĩ hatĩka-inĩ ya kũhwa. Handũ ha kũgitĩra mutito uyu ũrĩa nĩguo kĩhumo kĩa njũĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ, aikari makoretwo makĩruta biacara ya kwendia makara marĩa mendagio oro tũbeca tũnini ũkĩringithania na bata wa mĩtĩ ĩrĩa matemaga. They sell one bag of charcoal at 200 shillings. And you know this person who buys this charcoal, akienda kwa soko in Kisii, akipeleka Kisumu or elsewhere, anauza 1,500. Rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ bũrũri-inĩ nĩ rũtũmĩte maabithaa ao mwena ũyũ nĩguo mahũrane na thũgũrĩ ĩno haramu. Let us come and join hands so that this forest can be protected and can recover. Aikari arĩa manyitanĩire na rũhonge rwa mĩtitũ kũgitĩra mũtitũ ũyũ nĩ magathĩrĩirie wĩra ũrĩa maabithaa aya mararuta. No ona kũrĩ o ũguo, aikari aya marĩ na makaya. Maroiga borithi nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Wale watu wanasaidia walanguzi ni polisi. Hawa watu wa forest wakishika polisi wanawachiwa pale kwa station. Na kwa sababu gani wanawachia watu na wameshikwa na makaa na iko na evidence? Endia a mbaũ kuma mwena wa Naikuru nĩ meteteire makiuga atĩ o nĩ mathingataga mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari rĩrĩa maratema mĩtĩ. Ithuĩ tũrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire, tũtikoragwo na njĩra cia ngungo kana cia kando, na tũkarĩha Kenya Forest Service kũringana na allocation iria twaheo. Maabithaa a rũhonge rwa mĩtitũ makoretwo magĩthiũrũrũka mũtitũ ũyũ mathaa 24 nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wacokia riri waguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia.